Kameme TV Kenya Twitter ati Kameme TV Kenya ndumire nini igire mwe nyanya igire thini wa Facebook yakwa ni maina kehumo kwarania ni kwendana no tigo getua cira tuthii ngatheti ya People Daily na nigetha tukorwo tugikimirika maria mekireirwo uritu na njira nene na ndirakiona ni ciigie kimako reke twambiririe neno ya COVID-19 na ciigie njanjo ya Johnson ni tondu rikuratuika Akenya ingi magukorwo makorirwo makiamukira njanjo ya maigirira kana njanjo hatari cia maheni cia Johnson no menyo na makiamukira ateire itabatie kana itagireire mari haga kuma ciringi 3,500 niguo makorwo makiamukira njanjo eno ya Johnson na thutha mutheri kuragituika ati ndetoyo ndiakire yama kiria mahuragwo ni tumai mundu agathingiririo mai we akiragwo ati ni njanjo riu we wi sawa no uthie na mbere na mihango yaku andu aingi ati ni mamakite ndetoyo ri itaburukitio makiria thiini wa karatathi ga keri na kuragituika ito ici ni irakorirwo igikiongono kana nyanake ici njamba ici na iria ciakorirwo igikiruta mitugo yo ni ireketie gukorwo cigikinyitio igoti-ini thirikari muthenya wa umuthi ni rirambiriria gukorwo igitwara kana kiana njanjo cia Johnson itanyiheire 141,600 na kiroko kia umuthi nirio magukorwo makiambiriria uheani wa njanjo ici guku mucii wa Nairobi na nuthu ya njanjo ici igukorwo ikihanwo thiini wa thibitari cia andu kiumbe na iyo cingi ikorwo igitwarwo thiini wa thibitari icio ingi o ni kuringana na ndagitari Willis Akwale na ni arakorirwo agigikira woira ati o county ni gukorwo igikiamukira njanjo onokorwo ringi no njanjo nini nigetha gukorwo magikeiganania thiini wa icigo ciothe naguo kuri igoti-ini ria Milimani mundu gwitwo Mugendi Njiro na Kenneth Mukundi marakorirwo makirugamia igoti-ini kumana na gukorwo makiheana mai ati ni njanjo na one thutha wa ruhonge rwa uthuthuria gukorwo rukiamukira mateta na marakorwo makinyia igoti-ini na kuragituika makorirwo magikio ngono tariki 7 marakorirwo magikio ngono tariki 7 mekoria Crane Hospital kuria mwena wa Gathara-ini county ndikire ya Nairobi metuite na maretuaga nginya ni marigitari ma thibitari wa Kenyatta ni uru muno makiria na kuragituika ati njanjo ici makorirwo makiuga ni maraheana cia Johnson ni gatagati ka mweri wa 7 na mweri wa 8 no ndeto eno yakorirwo riboti ino irareportirwo tariki 7 koguo mweri uyu tukiri uguo ni gukiuga ati mavitha a DCI marakorirwo magithie na ihenya uria kwahoteka thutha gukorwo makiamukira mateta maya ndrenda ni iyo makorirwo makinyitwo iyo ni tondu muthi gukonfirm magana tariki 9 na uguo niguo maundu makiri ni tugukorwo tugikirumana na ndeto eno ni thutha wa andu aria makihetwo njanjo eno gukorwo magithie kuria mitambo-ini ya kiriu ni tondu kwina poto ya iria mundu aragikorwo agikiandikithia thie gukorwo akiamukira njanjo na wekora wakorwo ndukiri hau umenye we kungitanwa andu aria mamukirite njanjo ndungikorwo ri umwe wao nayo ndirahenania ni tondu urandikithio haria online ugacoka ugathii ukaheo njanjo korwo ni ndambire kuheo ya ino ya AstraZeneca ngiguthwo imwe njetereire akeri na uguo ngithii unjethe haria uguo ni ugugikora ni nyandikitwo haria riboti yake hari tugitigana nayo ya Johnson no egotwirie we kana we umwe waria maheirwo mai handu ha njanjo na ringi ndigukwira uthii wa githimi no ba uthii wicaria kuria mitambo-ini kuria andu marakiandikithia weaga na ngorwo wakorirwo kiamukira njanjo no kirihio 3,500 ri gatagati ka mweri ucio wa 7 na mweri wa 8 ri ndukiwe we ndugithii utwirie nigetha ukorwo ugikimenya ndugathi gutinda hau ingiranite na andu thutha mutheri tugage na andu aria mathecetwo ni mararwara kumbe we ni mai wathecirwo okay ona muthece ndina ugabirekereria tuthie karatathi ga keri tumureke riboti yake muno makiria iri irathie na mbere kuria mwena wa Laikipia kuri hogoku wa ugitiri uthiete na mbere na gutororokia niki kirathie na mbere riu ri ndeto eno otoria ikoretwo ikirikana ni yake uteti ati ndeto ikoretwo ati igiukorwo uguo ni tondu wa wici wa mahiu na riu muthenya wa ira mubunge wa kuria Tiate William Kamket ni arakorirwo agigeikio ngono meno ria wari mubunge wa Laikipia North kana Laikipia ya Rugongo Matthew Lembukel
na kuria riu marakorirwo magitwarwo nginya ceceni-ini cia Vrithi. Kamket araikirio ngono ari kuria mwena wa Baringo gwake mucia horeire wega ndakwira andu aya ndinauga nie ni weri maikaraga wira ono kuigura TV nigetha mone uria murathigithana na ringi we kaundu agikite no riu ri arakorirwo agitwarwo kuria ceceni ya Vrithi ya Kaptebo kuria mwena wa Naikuru na ni gukorwo ikinyio igoti-ini muthenya wa umuthi. Mamukirire arakorirwo agikio ngono ari kuria mwena wa Ngatarugai na aratwarwo kuri igoti-ini ria Milimani nake muthenya wa umuthi ni tugukorwo tugikimenya ndeto cia aya eri ni tondu ni amwe aria makuruhanitio na cieko cia gukuo ugitiri uri uragithie na mbere kuria mwena wa Laikipia na kuratuika ati makoretwo makiaria miario ya gucogera ngui ta uyu Mamukirire kuragituika ati ni akoretwo akiaria miario thiini wa ceceni-ini cia TV ya gucogera ngui gatigati ka mweri wetano na mweri wa mugwanja na riu kuragituika akorirwo agicogera ngui na gukorwo aki-incite andu na ho ni agukigomeirwo ni thitango ya uragani na uhoro wigie uici wa mahiu na utunyani wa kiahinya undu umwe na gutambia ndeto cia rumena gatagati ka ndurire itiganite na kuragituika ati he miaria akorirwo akiaria iria akorirwo ikierekerio rurire rwa Gikuyu, rurire rwa Meru, rurire rwa Githii na rurire kana ndurire ingi iria cikaraga mwena ucio wa Laikipia na nikio maria maragithie na mbere marakihanika muthenya wa umuthi na tukimurika ndeto yo ni ndeto ikoretwo ya kiriga ni tondu kuroneka nginya mavitha Vrithi ta makoretwo magikirio hinya ni miito ino muthenya wa ira regional commissioner wa kuria county kana mwena wa Rift Valley ni arakorirwo agikiaria na andikia mohoro kuri andu anana arakorirwo akiuga nio mekiritwo mukode gukorwo makuite kurumirira tharikira iri kuretwo igitabanio ni ekinayo adini itiganite county-ini ya Laikipia na gatagati kaya atatu kana gatagati kaya atatu wao ni mavitha Vrithi na kuringana na mutavariri wa mihango ya thirikari gitaro-ini kia Rift Valley Muthiti George na Tebea nyumba 22 nicio icinitwo guku namba ya andu aria matigitwo matari na woikaro igikinya 200 reke twambe twamukire miario yo tore tuhaririirie Kunini tu thutha wa thirikari kwambika birigiceni ya kuhurana na ekinaĩ aria makoretwo makiagagia aikari a wadi itiganite kaunti-ini ya Laikipia riu thirikari ni yugite ndiracoka na thutha na no muhaka thayo cokererie mwena uyu. Akiaria na andikia mohoro kiroko kia umuthi mutafariri wa mihango ya thirikari gitaro-ini kia Rift Valley George na Tembea ni augite gukinyeria na riu andu anana nio makuite atatu ao mari maabitha borithi guku na andu angi ana magitigwo na nguraro hamwe na maabitha eri a borithi na hao wengi waliuawa kabla operation ianze jana. Ni wakati ambapo wanapatikana tu kwa kambi. We are going to assert ourselves properly to ensure kwamba the rule of law is restored in Laikipia, in Baringo, in Samburu, in Isiolo and all other those neighboring counties where the rule of the gun, not the rule of law, ndio na prevail huko kwa sasa. Na Tembea ugite kuma ngahia ici ciambiririe nyumba 22 ni cinitwo na gutiga andu 150 matare na uikaro guku na andu 200 magithara kuma micini yao magitigira gutharikirwo ni ekinaĩ aya no na Tembea akauga ni megucaria njira cioria meguteithia aria matare na uikaro wona thayo wacokereria. Kuna hakika kwamba from next week hao ambao wamekuwa temporarily displaced na wako na maboma yao hajachomwa watarudi kwa mashamba yao, alafu wale wengine ambao hao 22 households ambao zilichomwa pia kama serikali tafute njia ya kuhakikisha kwamba watu wanapata makao. Na Tembea hinyiririe kuga ati gutire mugunda utari na mwene kaunti-ini ya Laikipia kuona eri na title deed na gutire mundu uri na rutha rwa kuhamurithia mundu kuma mugunda-ini wake ona kana kureithia guku akiuga imwe ya mitugo ya unduire ni mihituke ni mahinda. Sisi kama Wakenya sasa tunatafika mahali tuanze kujiuliza hii culture ya Moranism ina serve purpose gani? Unajua ukiongea mambo kama haya watu wasema hii ni kimila yetu, hiyo ni culture, hii ni tradition zetu, we cannot legislate against culture.
na Tembea akiongerera kuga ati ni mareka uria wothe mangihota kuruturura aici aya mahiu kuma Laikipia Nature Conservancy na gutigirira gutire mahiu matigwo mutito-ini uyu, guku akiuga kibarua kiritu ni gutigirira aici aya mahiu matinacoka ringi. Mnajua kwamba sehemu ya Olmorani kwa mfano kuanzia 2013 kuna watu ambao walifukuzwa kwa mashamba yao na hawajawahi kurudi huko. Na Tembea athiite na mbere kuga to aici a mahiu marahitana nao no makiria ni aria makoretwo magiteithiriria ekina ya kimbeca niguo kunyamaria aikari, guku akiuga ni megukorwo makiongerera borithi ya muhohio niguo gutigirira ni magitira aikari, akiuga riri ti ihinda ria kuhuthira gicigo giki kwiguna kiuteti. Hawa jamaa wanapata constant supply ya chakula, constant supply ya risasi, constant supply ya bunduki. Bunduki sio kitu ambacho utaenda kwa duka nunue na shilingi 5. Bunduki ni kitu kwa very expensive. Sile bunduki ambazo nazo sio tu mtu ataanza kwenda kununua bunduki na alete. Lazima kuna mtu ambaye ana facilitate. Na Tembea akiuga wona frigisheni ino ya thira ni megukorwo magiaka nginya gicesheni ya borithi, akiuga thirikari ndikuguoyohio na uguo thirikari ithiete na mbere kunyitithia thinga mihango ya ugiteri. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Ono makiria ni rivoti iratutariria maundu maikarite kole mwena wa Laikipia na wona mavitha borithi magitengera uguo tigo ko irahituka na mburi ni andu ni mitu ni ito irathie na mbere na gutharikira na kwagagia thayo wa ikaria mwena uria wa Laikipia na tugo tugikihoka makinya mana ihenya ni megutacukio na ciraniro cia bekinye muthia nigetha tuone ciiko igikika na andu taya maraikuruhanio na ndeto ta ici makorwo magikinyukirio ikinya ria kiwatho tiria mbere kana ria keri gukorwo magikio ngono na uguo ni ndeto ibatie kurorwo na njira ya naihenya na njira ya kinyi muno makiria na mbere na kumurika gatheti ya People Daily na tuguthie mwe kwa imwe nginya karatathi gake hena gatha haha irakorirwe gikihuruka gatha tikite muno makiria Rogo Manduri na ni gatha miaka 73 ona karatathi ka mbere igukorwo ukiona bica yake na rugano rwake ni rutariirio haha na njira ndikiru no ukorwo githomera uyu niwe wari mundu wa nja wa mbere gukorwo akiambiriria kana akiingira challenge ine ya mahenya ma safari rally magutengerania ngari macindano ma ngari na niwe wari mutumia wa mbere gukorwo agitia kana agitongoria kanjo ya kambuni iria itarĩ cia thirikari nicio NGO kwa mwaka wa 19 kana miaka-inĩ ĩrĩa ya 90 niwe wari mutumia wa mbere gukorwo gigitongoria ikundi icio na gikorikanite ta mutumia njamba mutumia utarari na guoya na mutumia uraragia meciria make ni mutongoria wa bururi araria gikimugathiriria na akorirwo akimenyeka muno matuko na miaka 16 hindi yo nirio akorirwo agikirwo ngoga ya Miss Kenya yatuirwo Miss Kenya ena miaka 16 na tuguda kwira miaka-ini ya 74 kana mwaka wa 74 nginya 75 nirio akorirwo akiingira kihitahitano-ini gia safari rally kia East African Safari Rally ni mutumia ugikurikanite ta njamba na kionereria kuri atumia ingi ati atumia no makorwo makiambiriria o kaundu anageria kuhuranira giturwa gia utongoria no ndakorirwo agigethie kuraihu guku Nyairobi ndakorirwo agigethie na mbere na kura Trans Nzoia no agikorwo akihoterwo thini wa nominations thoma karatathi ga gatano kegie njamba ino kana mutumia uyu tuthi karatathi ga kana ici nĩ cia ciama na cia mundu gwitwo Karojo no nĩ twambe twarie cia ciama na kũrĩa gĩtuĩka rĩu andũ arĩa maretwo big boys ya kiuteti andũ arĩa tũngĩmeta tũgĩtara ithabu-inĩ rĩa ateti arĩa ng'ũ gũkũ bũrũri-inĩ kũratuĩka rĩu mena maĩnda na matirona toro nĩ tondũ wa twama tũtũ twarahũkĩte ciama ici cia kiuteti na nĩ tũtarĩirio karatathi-inĩ ga kana ũrĩa ciama ici cikĩyarĩire na ũrĩa ciama ici nini ciũkĩte na nditi nene mũno makĩria na gũkorwo nginya makĩguoyohia ciama ici tũngiuga nene na inyitĩrĩirwo nĩ andũ ng'ũ gũkũ bũrũri-inĩ kwa mũhiano mũndũ ta Kalonzo Musyoka na ũrĩa ũkoragwo na kĩama kĩa Wiper eritwe harĩrĩrie agũkorwo akĩonio rũkũngũ thĩinĩ wa mwaka ũkĩte Raila oro nake nĩ akoretwo agĩgĩthiĩ thĩinĩ wa icigo-inĩ matũra-inĩ kũrĩa akĩgeria gũkorwo akĩarĩra karata gake rĩngĩ na gũkorwo agĩthondeka base yake thutha wa ciama nyingĩ gũkorwo cigĩkĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩria
nake munini wa president William Ruto nake ni umwe wa aria matarona toro ni tondu wa ciama iria ciarahukite ona gukorwo ni andu acio maregiritania nake tariu tukaheo ngerekano na kiama gia mubunge wa Gatundu ya muhuro chama cha kazi na kiria erumite kinina kuga dangi kinina ni tondu kiama kiu ni gia gukorwo gigitigirira ati kina uge thiini wa icigo atiga bururi ona icigo itiganite no akauga ideology no imwe kana matanya kana kioneki kiao no kimwe na ni tondu no makiambiririe kiama kia UDA na ni ndeto ikoretwo ene na nditimurano wathie gwi kiama kia Jubilee ni gukora kindu ta kiama kia Mwangi wa Iria usawa kwa wote ni gukora ciama ingi cia batirite ona kiu kia Moses Kuria chama cha kazi no kirakuruhanio na kiama kia Jubilee na kimenyo na UDA kihumo kiayo no kuria kiama kia Jubilee mukiza kitu inake ni okete mena wa marwa nimeharire gukorwo makiruguria kiama kiao ica ikuhi wathie kuria Mambatha Kingi nake ni arakorirwo kiuga mwena ucio ni magukorwo makifanga na no menya ginya governor Amason Kingi ni erega gukorwo akingatirio kiama-ini kia ODM ni tondu wa gukorwo akioneka ni ararehe kanua kaingi mwena ucio na gukorwo akiuga aca ni twibangeire tutikwenda gukorwo twiragwo uria tugugika uguo niguo maundu magikarite kuragituika riu ciama ici nini riu ni itumite itanga kana jamba cia kiuteti makorwo makiaga toro ni tondu uria marakiona mahota gukorwo makiagagio na makionio rukungu kuria mwena wa Ikamba-ini Kivutha Kibwana ni ogerokete na ni ugite Kalonzo Musyoka ndagecirie nowe mundu gwitwo Alfred Mutua na kena kiama giake kia maendeleo chap na ni ehotoreire mundu gwitwo Mutua mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ndeto ni ukomithoma makiria karatathi-ini gakana na kwina ciama makiria ma 75 iria ikiandikithitio gukinyeria riu hau ona ni no ngiuge reke mage toro biu ni tondu riu ni hinda ria Mukenya gukorwo agithura kiama kiria kwenda oro nawe riu horo igie thuti ngwiciria ni uritiganirio na nigetha andu mevange ni tuthia hau iguru karatathi gakana kegie mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na Kalonzo Musyoka ni ndeto iregete mitheko ni tondu riu ni aruteirwo mukana ni andu aria mamunyitaga baru na marakimwira riu wageria ona hanini gukorwo githie kunyita baru Raila Odinga mwaka wa 2022 ogwikora we wiki uguo ukumakata take ni metha okay ukumakona onayo ligwo ni atia na kuragituika riu maritio thutha ukorwo kwina kamuhuhu ati ni makoretwo makiaraniria na Raila Odinga mena mubango wa gukorwo makiungana hamwe na mathondeke thirikari me kindu kimwe riu aria manyitaga baru Kalonzo Musyoka maramwira riu we ni wiganite matongoretio ni senator wa kuria Kitui Enoch Wambua marakimwira we riu ri gikiro giaku ni gikirite gia guturwo nyitaga andu baru riu rugama na wageria guthie kwira Raila Odinga ringi onawe gwikora haceke gwikora we wiki okanironeka taina gutebefio kidogo ni tondu nake Gideon Moi kuratuika riu ni kuma roima thiini wa oka na kuragituikire marogire gwetererwo ni makukonaria nirira inene muno makiria ni atia marenda kuga Gideon Moi ona kererwo ni arugame wiki ena maundu maria mothe mabatie ma mundu gukorwo agitika mutongoria wa bururi na uguo ni atia gutinda akiuga hau akigiritania na andu aria angi mucaria nake ndo akiguire uria araugire wendaga thaka namba igire arenda giti ari namba imwe ndeto icio nicio ciikirirwo uritu thiini wa ngatheti ya The Standard iguru rigie Kalonzo no horo wigie ikinya riake ria gukorwo agithie wiki na kuragituika riu gicigothe kia Eastern gikoragwo na kuma milioni 2 na riu atigitwo atukanirwo ararigwo kurora nako eguthie wiki kana egutua itua ria kunyita mundu ungi baru na nigetha makomba thirikari na ndeto ino egie githagathago giki giothe ri toni ndiramionete ona no akiona ni onetwo ni ngatheti na nitwaririo rivoti njega igie nditimurano ino na gutukanirwo gwa Kalonzo Musyoka kuria atongoria kiama kia Wiper maroiga makaumano na mutongoria wa kiama kiu Kalonzo Musyoka kaimana ageria haigana uguo gukorwo akinyita baru Raila Odinga atongoria moigite o maguikara ngwataniro-ini ya One Kenya Alliance oriri rucio rwa ngwataniro ino rutari rwamenyeka ruikarite atia reke twambe tunyite uithiranu wa rivoti iyo ona mwaka umwe utari muthiru kuma riria ngwataniro yao kayobirwo ni rirehete hamwe mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi wa Wiper Kalonzo Musyoka
wa KANU Gideon Moi na wa Ford Kenya Moses Wetangula riu matanya mayo makirie kuharagana. O mundu thini wa ngwataniro ino aroneka gukoya rwimbo rwake na kuiga hatikaini rucio rwayo undu uyu ukioneka gwakiririo ni kuharagana kwa riboti ya BBI iria atongoria mabangite kuhuthira kugayana iturwa. Mutongoria wa KANU Gideon Moi kuhitukira thiriti yake hakuhi ni arikitie kwanirira ni kuheana mwerekero ria kuoya thafarini yake utatisha ikuhi miario ino ikioneka tari mubango-ini wa kuma thini wa ngwataniro ino ya OKA. Atongoria kiama kia Wiper mwinini wao maugite o gutire kundu marathie na meguikara thini wa ngwataniro ino gukuma kiuria mutongoria wa kiama giki Kalonzo Musyoka ndagetikire kurutithania wira na Raila Odinga na ngigacagura gacira gaka agathia ari wiki. Should our party leader ever make the decision to support the Right Honorable Raila Amolo Odinga for the presidency, we respectively assure our party leader of two very painful outcomes. One, he will walk that journey alone. And two, the Kamba Nation and the millions of his supporters across the country will never forgive him. Kalonzo akiamua kwenda kwa Raila, basi sisi atenda peke yake. Raila is our history. And our future is Kalonzo Musyoka, and that future is in OKA. Atongoria ya marenda Kalonzo, Mudavadi, Gideon Moi na Wetangula maikare thi na mathondeke mubango wa uria mangirutithania wira. We have been told by the millions of supporters of Kalonzo Musyoka that he cannot be a deputy to Raila Amolo Odinga. OKA must give a third option so that Kenyans are not tied to those two. And in that regard, a lot of Kenyans are promising if OKA stays together, within a few months, by December, you'll get a surprise. Kalonzo erahagira onyiti barua makiria magicunje kia 70 hari igana mwena wa Ikamba-ini na arumiriria ake marauga ndangituika munini wa Raila Odinga ona kana Ruto na ari na mweke wa giturwa kinene thini wa ngwataniro ya OKA. No, the principals in OKA will be meeting and choosing one of them. We believe where we sit that choice will be Stephen Kalonzo Musyoka. Ngwataniro ino ya OKA no imwe gatagati ka ngwataniro nyingi irirathie na mbere kobo meri 11 mbere ya githurano kinene na kiuria gia kana ni gwetiria kihukanio gia kumiharagania no ihinda rikuga. Ngiribotera Kameme TV retora. Thank you. No wega muno makiria tugethie na mbere no akigwicini cia Kalonzo Musyoka ri wa akirwo nima ni tugakunyita mbaru no tuo gutwira ukwenda guthie mwena uriku ithuĩ twakwira urugamie uguo na maguru maku ndugathie kwira Raila Odinga uikare ku kwa OKA ni ko nikuo ugatwikira mutongoria wa bururi reke tugethie na mbere nyambe kumenyithia cigie Farmhold Ventures Limited aria maragwitira Matu Town View broti cia 50 by 100 kilomita 5 kuma town ya Matu thogora ni 120 wiki deposit ya 50 icio igire kwa hinda ria mieri 6 guthi kuona broti ici ni muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na gutire na marehi mena discount kuri andu marariha cash na aria maragura mege kudi na broti ici cie kundu kwina mai na thitima na ni njirigire na gwekirwo nginya kihingo ni ruhoro makiria no umaririe kana umacere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana umahurire thimu kugerera 0704 5544 33 0704 5544 33 kana 0703 554433 and Farmhold Ventures Limited guiding you to own and Farmhold Ventures Limited nigetha korwo kigira broti no rahe itena ria nginya mieri 6 gukorwo kiriha 120 araniria nao ndugagiture utari handu ungita mucie aya tugithi na mbere reke nyambe njoke gatheti-ini ya People Daily oro hanini na nigetha tukorwo tugithie thini wa gatheti-ini ngiro twakehutia Daily Nation na Standard hanini na ngwendaga tumureke iguru gie njikaikanio ya miario gatagati ka mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na mutongoria wa kana na munini wa President William Ruto karatathi ga gatandatu ni karatarĩria uhoro wigie Ruto na Raila gukorwo makiorotana iguru rigie kuremwo ni wira kana iguru rigie mathenya maria mangikorwo me thiini wa kiama kia Jubilee no mwena-ini wake Raila Odinga arakiuga ati okire thiini wa Jubilee kana we anyitanira mutongoria wa bururi kuhitukira handshake
nĩ gũkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ mũnini wake na ndangĩahotire gũkorwo akĩruta wĩra ona ũrĩkũ wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa nambere iria makoretwo merĩire Akenya. Akĩaria mũthenya wa ira hĩndĩ arakoragwo akĩamũkĩra andũ arĩa maragĩthamire kuma kĩama kĩa UDA na gũcoka thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM mwena wa Kibra na Mathare, Raila Odinga oigĩte atĩ handshake yarĩ kana yarongoreirio gũkorwo ĩkĩnyitithania Kenya thutha wa gũkorwo magayũkanĩte na njĩra nene mwaka wa 2017, na hau nĩho ndĩrakwĩra oiga atĩ okire gũkorwo agĩteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ tondũ nĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ mũnini wake na ndangĩahotire gũthiĩ na mbere na wĩra wa kũrutĩra Akenya kana kũhingĩria Akenya marĩa mamerĩire. Na Raila akiuga atĩrĩrĩ atĩ mahinda macio manyitanaga na mageithanagia na mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ we mathaa make ahũthagĩra gũthiĩ gwetha opportunity cia gũthondeka mbeca, we nĩ mbia ahang'anagia nacio. Nĩ Raila Odinga oiga gwĩtũkĩra gatandatũ ga People Daily atĩ matukũ macio rĩ ndĩrathiĩ kũgeithania na Uhuru rĩ mũtongoria wa bũrũri mũnini wake arĩ busy mũno agĩetha mbeca, na akiuga mũtugo ũcio rĩu nĩ ũcenjetie atĩ nĩ wacenjirie kũmendia manyitanĩire. No nake mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩaria na aikari kana rũrĩrĩ rwa kũrĩa aikari amwe kũrĩa mwena wa Gusii kũrĩa Gĩthii kũrĩa mũciĩ gwake Karen, andũ nĩ Susan Kĩhĩka no ũcio ti wa Gĩthii. Okay, makĩaria nĩ arakorirwo agĩkiuga Raila Odinga okire gũkorwo akĩrehe iremithia cia ũthii wa nambere wa thirikari, na aroiga atĩ kuma hĩndĩ ya Raila Odinga okire thirikari-inĩ ũhoro wa Big Four wariganĩire, na arakiuga atĩ Raila Odinga ndabatiĩ oro na hanini gũkorwo agĩtetia thirikari kana gũkorwo agĩũkĩrĩra thirikari, nĩ gũkorwo we nĩwe kĩhumo kĩa mathĩna marĩa makoretwo me thĩinĩ wa thirikari. Nake Raila Odinga agakĩmũcokeria na agakiuga atĩ we Ruto kĩrĩa akoragwo agĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ ciĩranĩro itarĩ kũrĩa irĩ, na akiuga atĩ thirikari ya Jubilee nĩ yaremirwo gũkorwo ĩkĩhingia ciĩranĩro cia ũheani wa laptop na project ya stadium gũthondeka gwaka stadium o county, na akiuga atĩ hĩndĩ mamathaga kura rĩ moigaga o nĩ atĩ Raila nĩ analogo na makoiga o nĩ digital. Rĩu makĩranĩra o digital makoiga laptop nĩ igoka nĩ tũkamwakĩra stadium, no rĩu Raila Odinga arakĩũria ciĩko na iria irakwo thaa ici irakwo nĩ tondũ nĩ ndĩ thirikari-inĩ. Ũcio nĩ Raila Odinga arakiuga rĩu Uhuru atĩ nĩ araka no araka nĩ tondũ Raila Odinga thirikari-inĩ ndananyitĩtwo mĩgwate nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto. Na rĩu akoiga kĩoneki gĩake we rĩu nĩ kwambatĩria okorwo nĩ kwa upgrade kũrĩa slums na agakĩheana ngerekano rĩa kũriũka kũrĩa mwena wa Kĩbira na akoiga akinyanĩirie itua rĩu thutha wa gũthiĩ gũcera kũrĩa Malaysia na Singapore na akĩona ũrĩa maikaraga mwena ũcio na ũrĩa makoretwo makĩambatĩria arĩa maikaraga slamu-inĩ, na agakiuga we akorwo akĩiyũkia thirikari no agũthiĩ na mbere na mũtaratara ũyũ. Okay, ũcio nĩ Raila Odinga. No tutanoima hau rĩ tareke tuone Waigũrũ Anne Waigũrũ nĩ governor kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, na aroiga rĩu we aikara thĩ ũguo etuĩria rĩ arona tata angĩcoka rĩngĩ gĩturwa-inĩ kĩu akĩhũthĩra kĩama kĩa Jubilee. Rĩu arenda atĩa? Nĩ areciria gũthama aikarĩte ũguo on your marks, nĩ arenda gũthama ethe kĩama kĩngĩ kĩrĩa arona ta gĩgũkorwo kĩna ũnyiti mbaru mũnene thĩinĩ wa Mount Kenya nĩgetha akorwo agĩgĩetha gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire mwaka wa 2022. Na rĩu ndũgakĩmake nĩ tondũ mwena ũrĩa amenagĩrĩria mũno rĩ kũratuĩka nĩ areciria we ahota gũkorwo akĩrũga mwena wa UDA. Ĩni ngathĩti ya People Daily. Tareke twambe tume hau na nĩgetha twambe tũmũrĩke ndeto ĩngĩ. No itanathama nĩ wega njuge mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo akĩanĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kuo ũmagaru ũrĩa wĩkuo ta ũgwati na thĩna wa bũrũri national disaster. Nĩ wamenya kwĩ kaunti igomeirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene mũno makĩria, mahiũ nĩ gũkua marakua nĩ wagi wa maĩ, andũ matirĩ na gĩa kũrĩa, na rĩu arakorirwo agĩkĩanĩrĩra ũyũ to ũgwati mũnene wa kĩbũrũri wagirwo gũkorwo gĩtangĩkĩrwo na ihenya mũno makĩria. Na Treasury nĩ eranĩire gũkorwo ĩkĩrekereria birioni 2 cia gũtangĩkĩra thĩna ũyũ, no nĩ thĩna ũrabatarania andũ othe makorwo magĩũka hamwe nĩgetha makorwo makĩhũrana kĩng'ũki gĩkĩ
king'uki kia ng'aragu ire thiete na mbere na kugomera kaunti itiganite makine ma 20 na kuratuika kumana na mbura nini bureno ikoragwo mbura nini na kuratuika ni kunyiha makiria noguo riu kuhota gukorwo kwina ng'aragu nene icigo nyingi ni tondu wa mbura kwaga gukorwo ikiura uria ikibatie ni tuthie thiini wa gatheti ya Daily Nation nigetha tutigage kirengo ni ihinda tutakinikiririe na kiria ikireirie uritu muno makiria ni aria maramereria mataiturwa cio tongoria gukorwo magiukana models iria mekuhuthira gukorwo makiuha magituha nigetha tukamathura na muruta William Ruto deputy president na no ndagitari aroiga atiriri we kiria arenda ni kindu gigwitwo bottom up approach ini nako igatiriri ni ingienda atiriri ni tukaiga keheri-ini ciringi bilioni 30 nigetha tukorwo tugiteithiriria biashara ici nini tubiashara tutu nini na to William Ruto wina kioneki Raila Odinga nake arakwira atiriri ni ndokari ngakorwo ngiambatiria horo wigie andu amaikaraga kuria matura-ini ni ngamarora muno nyambatiria icigo icio kugie no tonga mwena ucio andu matige gutura matauni-ini na kuigana gwakorwo na compulsory universal healthcare horo wigie kwamukira mutaratara wa urigitani gakorwo ari no nginya compulsory healthcare ni urigitani uria tungiuga o mundu wothe ni ena uhoti wa gukorwo akiamukira urigitani ucio na gutira muthutukanio ningi koiga atiriri uhoro wigie gucokia iganda gukuria iganda kwarahura iganda ucio ni undu uria agakunengereria tuika president okay Kalonzo arenda atia aroiga atiriri bururi wagirwo gukorwo kiruta wira mathaa 24 gutiri gukoma tuthita kuri America uria maru makoretwo maikarite nigetha tukorwo tugikuria utonga wa bururi na njira nene muno makiria aroiga no yo njira iria ingitigirira ati ni twatuika industrialized nation ucio ni Kalonzo Musyoka nake Musalia marikitwo makiriana acio engene turiuga kumathurima baadaye Musalia nake aroiga atiriri we kioneki giake ni kia uchumi bora na agukorwo akifocus kana akierekeria akioneki giake mwena wa urimi na mwena wa biashara ohoro wigie kuhe mbeu njithi mawira na ohoro wigie gukuria na kwarahura iganda ucio ni Musalia Mudavadi na riu gatheti rakiuria atiriri andu aya rona ta mari na umaka no minyonyo nigacira maretha ga gukorwo makiyukia wathani kana ni atia no kuratuika othe ri nimetekanirie Akenya na muno makiria me haria thi ni marabatara gukorwo makirorwo na njira nene muno makiria no ni atiriri no njaro ciao no gutuhaka mundu kanua kega karutaga nyoka irima okay ni gatheti ya Daily Nation tini ndauga ni tuthie thiini wa gatheti iyo tukorwo tugikimrika rivoti ingi ndirona mwanake wi haha na mami wao meki ni ngari ni me karori ni haha giki ni gitanda na mitungi ndirona ni kumarathi ni kura marora ni tondu kuria Laikipia gutira ikarika na riga ni muciari na murio wake kana murwe marora kuma kuria Olmoran mwena wa Laikipia na ni kura marora nigetha mathima gethe uteithio handu hangi thutha wa gukorwo kaunti yo ndirage ikarika akuma na kiria marakiuga ni na no twakiona nginya mbica ini ngikwira ti mahiu kana ngoko irahitwo ni ito irarathukanĩria mĩcinga ti kwega kugutira ikarika na tugukorwo tugikihoka ikinya na hinya ni gukinyukio nigetha kiria kiraria kingi gikorwo gikimenyekana okay ni kuinikiriria Chitembwe o ni mucirithania Said Chitembwe aroiga atiriri taru mita icio mugwanja mwakorire ri ndathiaga gutwara thukuru ni tondu wa mwana wakwa karatathi ga kanana nwirega ni tutira kuona Agre Mucharure mena Chitembwe magikio ngono na gugituika ni mari mamukire mamilioni ma mbeca metai haki no riu Chitembwe arakiuga weri endaga gukorwo akirihira mwana wake thukuru mwana wake athia guthomera kule Australian University kule mwana Australia gikiro kia university na koguo dola 7,000 iria cianyitekanire itiari cia Google na tiko forwa forido kana datunyirwo kia hinya niwe wasineanire na athiaga gukorwo akirihira mwana thukuru uguo nitwaba twamenya ni kwari na mbeca gutugiro kioniro okay no riu ri ndatona reke gitwarithio tuthia mbere kurumanira nayo nigethe korwo gitabanio na njira ya woigirereki no riu kuragituika ati Chitembwe agitetera arakiuga we athia kunywa gacai no kiri na mbeca we athiaga gukorwo akirihira mwari thukuru akirihira murio thukuru okay mwana wake okay nihega tuthie thiini wa gatheti ya The Star
turiki Waiguru ri ni ora thaici we headline ni cia ino ya ngathiti ya The Star na kuragituika riu itago gutuma signal kwahota gukorwo kwina ithama nene muno makiria ya teti kuma kiama kimwe nginya kiria kingi nindakorwo gikwira uhoro wigie Anne Waiguru governor kuria county ya Kirinyaga na kuragituika ati ona kenionanitie kwaga kuiganira na kiama kia Jubilee na arakiuga riu ni arona riu ni megukorwo magithamira kiama kiria gigukorwo kina ngumo nene na kiria gikumahotithia gukorwo magigiathie magikiyukia iturwa iria makinyitireire kwa ihinda riri na arakiuga ithurano korwo ciatabanio umuthi na arugame na kiama kia Jubilee na mundu ungi akorwo akirugama na kiama kingi no akorwo ari na ihinda iritu muno makiria ria kuiguithia andu ati ni mabataire na ni mabatie kumuthura ona angikorwo ni arutite wira hihi gitumi niki okay nake Ngũnjiri wa Mbugũrũ igatia agikorwo we Jubilee no nginya wiharirie kuruta wira makiria ni tondu na kuri uragithie ri andu angi there is no easy way in parties aruga gutire na gacira kahuthu thiine wigie kindu gigwitwo ciama noguo ni tugitaririe mundu ta Kiraito Murungi governor wa Kuria Meru na akiuga Raila Odinga is a strategic ni mundu we guvanga maundu Raila uria oi ri kana uria oi Raila uria oi we ri ni Raila ni mundu wa mibango muno makiria na mundu wina idea nyingi muno makiria na arakiuga ati ena hinya mweru na koguo wene akioneka ni anyita Raila baru okay eterera mathame ko ni marathama ari meguthama na riu nikire ngiuga ni atiriri we ndugathure kiama thura mundu uri urakurutira wira ni tondu ni meguthama na mathie kiama kiria urona tari kiagiriru muno makiria no riu na mathie ri no kurutira wira na ni otuingicagwo mititu ndiramata ta nugu iria ni tharikagira mundu no ndo asenja mutito yathi mutito uri onge ndi na tuika ngarange no iria oko yuma njiro no njiro oko ni njeru ona ngikiro garangi ni no iria ruha okay no iri tuika rangi mweru uguo ni kuga atiriri we mwiroreri ni meguthama ni tondu akigwa thama ni irakiambiriria no ta we uri atiriri matha mari ni undu uriku cio gucenjia aiko matirutaga wira reke twambe tuikirie nigetha tugie na ndereti no karatathi ya gaka The Standard wathi hau ni ukuona kwina ngucanio kuria county ya Nyeri karatathi ga 19 ni tondu munini wa governor wa county ya Nyeri Caroline Karugu aroiga atiriri na ni athiete igoti-ini na arathi arenda governor wa county yo Mutahi Kahiga akorwo agithingiririo kumurekereria kana kumunengereria mushara wake na akiuga kuma mwaka wa 2019 we ndoi kurihwo ni kuga atia riu agithiete igoti-ini na arenda governor akorwo agithingiririo na athone igoti nigetha akorwo akirekereria mbeca cia kuma mwaka wa 2019 no tukumona reke tuthie na mbere na gugicũthĩrĩria uria maundu marakigariura kuni kaunti ya Nyeri cio ni governor na munini wake ni mambia thigithigi othe ni marenda gite hatikire na thina no tugukiuga atia nio meko kana atia kemambe magucanangie na ithio tumurike kihoto haria kiri ni tondu nakio kihoto kiunaga utamugete ko mundu akirihetwo ni ariho ni tondu gutikire mundu ungiruta wira miaka iyo yothe makiria mairi ataranengerwo wa gatwe Kameme TV.